They want to show that they can mix it with the likes of Zamalek and the stars of... Kirabu kia Gor Mahia ni kiandikithia uhotani wao wa mbere ngucanio cia makundi cia CAF Confederation Cup. Ni thutha wa kumuthura Zamalek kuma bururi wa Misri na bao inya koigire ngucanio ire yatabanĩrio kĩharoinĩ gĩa Kasarani. Zamalek moirio congori wa ngucanio ndagĩka-inĩ ya mũgwanja kũhĩtũkĩra mũthaki Ismail Hassan no bao igĩrĩ ciaraka cia mũthaki Jackie Tuisenge ciahe Gor ũtongoria ngucanio-inĩ ĩno. Ndagĩka-inĩ cia mũthia gĩbindi-inĩ kĩa mbere nĩguo Zamalek mabungire bao yao ya kerĩ na kũiganania maũndũ gũkinyeria ihinda rĩa gũthiĩ kũhurũka. Gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ muthaki Nicholas Kipkirui ũndũ ũmwe na Dennis the Menace Oliech nĩguo makunĩkire bao igĩrĩ na kũhe Gor Mahia ũhotani ũyũ mũnene. Oliek's done it! It's 4-2 for Gor Mahia. Hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ mũigana wa ngucanio ithano icio ciakorwo igĩtabanio rigi-inĩ nene ya KPL mũthũ wa ũmũthĩ. Na kũrĩa ngucanio ya mbere Kariobangi Sharks makorwo makĩhotwo ngucanio yao ya mbere kĩmera gĩkĩ thutha wa kũhotwo nĩ kĩrabu gĩa Sofapaka na bao igĩrĩ gwa gĩbũgũ. Ngucanio ingĩ nĩ atĩ Bandari monia AFC Leopards mwaki thutha wa kũmakumuthũra bao 4-1. Kakamega Homeboys makabatia bao 1 magĩthaka na Vihiga United nayo ngucanio ya mũthia Nzoia Sugar makunĩka Sony Sugar na bao 3-2. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a Wanyoka Fi.